Nĩ waki wa thibitarĩ ya Kĩrũgũya Level 5 ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. From the State Department of Public Works, I can say we are very happy with the progress. As you've known, the work started last year, March, and you can see they've gone up to the roofing and the workmanship. With the advice of my engineers, it is being done very well. Mwandĩki mũnene wa gũthũrima mĩhang'o ya ũruti wĩra wa mũingĩ wa Vinya Ndeti nĩanĩrĩire atĩ thirikari nene nĩĩrekereirie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 2 cia mwaka ũyũ nĩguo kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ ĩno, ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na moko merĩ nĩ ngavana wa Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi Waigũrũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno kwĩ mũtongoria wa bũrũri na ministry yake na ministers na CAS ũrĩa atũmĩtwo na timu yao nĩ wĩra ũrĩa matũteithĩtie kũnyitithania national government na county government. Ngavana Mũmbi augĩte mwene kandarathi mwako-inĩ ũyũ akoretwo agĩkĩra kĩo wĩra-inĩ wake ona thengia ya wabici ya ũgai wa kĩgĩna gũkorwo ĩgĩcererwo kũrekereria mbeca cia mwaka ũyũ kwa ihinda. Mwaka ũcio tũkoretwo tũgĩaka thibitarĩ ĩno nĩ twambĩrĩirie mweri wa gatatũ mwaka ũyũ ũthiĩte, rĩu nĩ mwaka ũmwe. Nĩ mũrona rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria roof nĩguo rĩu maingĩre thĩinĩ mambĩrĩrie gwĩkĩra mabaibũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩrwo tũtarĩ tũrehe equipment. Koguo project ĩyo nĩ ĩrathiĩ wega mũno na kũringana na ũrĩa twaigua nĩ project ĩrĩa njega mũno kũrĩa iria ingĩ mararuta na kaunti ici ingĩ nĩ marona ĩno nĩ ĩrathiĩ wega na nĩ ĩrathiĩ na progress ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo, Mũmbi nĩorĩtie minista wa ũgai wa kĩgĩna aingĩrĩre ndeto ĩno na gũtigĩrĩra mbeca nĩ irĩrekagĩrĩrio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũhotithia mwene kandarathi wa mwaka ũyũ kũrĩkia waki wa thibitarĩ ĩno ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Atongoria aya erĩ maugĩte maratanya mwaka ũyũ nĩ ũgakorwo ũrĩkĩrĩire mĩeri 5 yũkĩte nĩguo mũingĩ wambĩrĩrie kũgunĩka na motungata merũ marĩa mekwambĩrĩria kũheanwo wona yarĩkĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.